Kũratuĩka atĩ makĩria ma ĩka 400 nĩ ithũkangĩtio nĩ mbura ĩno na mũihũro wa maĩ makĩria thutha wa ndemu ithano kuma kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Yaura nene tondũ ndemu ĩitagĩrĩrwo nĩ ndemu igĩrĩ cia kuma Ndindĩka, nĩ nakuo kumaga maĩ. Ndemu ya Ndindĩka yũkagĩra gwakwa mũgũnda. Mĩciĩ ta 80 nĩ ĩrĩkĩtie kwanangĩka na mĩgũnda ĩka ta 400 already nĩ mĩthũku. Na andũ aya tondũ nĩ andũ meheaga irio nĩ makũbatara kũheo irio na njĩra nene. Ti andũ agũta nĩ andũ mehotete tondũ nĩ merutagĩra mawĩra mao. Kũringana na cibũ wa itũra rĩa Matuĩku John Wamaĩ na MCA wa wondi ya Gĩthĩga Peter Thomi nĩ atĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ itigĩtwo igĩtara hathara amu mũihũro ũyũ ũmatigĩte na hathara ĩtangĩtarĩka. Na nĩ tũkoretwo na wanangĩki wa indo ta mbembe, mboco, nyanya ona mboga iria irĩmagwo nĩ andũ. Mũnyaka nĩ tũkoretwo atĩ gũtirĩ mũo tũtete ihinda rĩrĩ, no nĩ tũthũkĩirio irio nyingĩ mũno nĩ mbura. Thirikari ng'ima ya national na ya county gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo. Rĩu maya nĩ maĩ, andũ aitũ nĩ mauma mĩciĩ yao mathiĩ gũikara cukuru tondũ mĩciĩ nĩ yaingĩra maĩ. Rĩu nĩmahinyĩrĩirie thirikari gũtabania mĩhang'o ya kũmateithia kwĩhatũra thĩna-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa kũramata mogwati gĩa thirikari ya kauntĩ ĩno ona thirikari nene. Ũguo tondũ mbura no ĩrathiĩ na mbere na haha tũrĩ nĩ ũrona nĩ mĩgũnda na ĩihũire maĩ no wĩcirie nĩ area ya ndemu na ti ndemu nĩ mĩgũnda ya andũ, nĩ tũkũhoya tũteithio ona rĩrĩa tũrĩkĩhota gwetha ndemu kwenja ndemu ĩno kũringana na ũrĩa twerĩirwo rĩ, nĩgetha ĩhote kũ hold capacity njega na nĩgetha maĩ maya matige kwaraha mĩgũnda ya andũ. Ndĩrenda kũria thirikari nene na nĩ ĩrĩ wakiri ciayo gũkũ na thirikari ya county na nĩ ĩrĩ mwakirici niĩ gũkũ, mũkaigua ũrĩa tũrauga. Mbeca cia emergency iciĩtwo aside ciũke iteithie andũ aya tondũ matikũgetha na nĩ marahandĩte. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩthararĩtie ũrĩmi ũũ atĩ arĩmi a nyanya, mbembe na mboga maikarĩte mekonotete makĩũria ũteithio wao ũkuma nakũ. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ mbura ĩno kũneneha mũno makĩria. Irio citũ nĩ thũku mĩgũnda, nyanya ici tũrahandĩte nĩ ciakurio nĩ maĩ. Tũtingĩ tũroete igũrũ, ira nĩ mbembe ngũcia kwa nĩ ũrona mĩgũnda nĩ maĩ matheri mekuo. Nililala kwa maji, nyumba yangu ndio hiyo, maji ilipitia jana pande yote. Hawa alikuwa shahidi, nani huyo chief? Alikuwa shahidi watoto yangu kitolewa ndani ya maji. Nimelala siku 3 nikiwa ndani ya maji. Bila hata kuhakisha moto, bila hata kuenda wapi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.